President Ruto kuga ni haririirie gukainuka aga kuhingia ciraniro iria erire muingi. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale kwiranira kwanika maritwa maria mahotomirie mubango wa NHIF na tabarira-ini ya utauku hwaini wa umuthi tukumurika ciigie thina wa autism. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega mahwaini ngunyite ugeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi William Ruto augite ni haririirie gukainuka arikia itena ria mbere angikorwo ndegukinyaniria wira uria erire muingi ni egukorwo agikinyaniria. Akiariria muingi hindi ya thiko yake ya mbere ya icera riake ria thiko ithano gitaro-ini kia Mount Kenya. Ruto augite ni eheanite gutigirira gicigo giothe gia bururi gutire giatigwo na thutha. Umuthi mutongoria atuikanirie matura-ini ma kaunti ya Laikipia, Tarumuruti na Nanyuki, acoka arikiriria kaunti-ini ya Nyeri kuria acerire matura-ini ma Kibo na Narumoro thiini wa gicigo gia Kieni. Theuru wa Mbogo ni uratwambiriria na ici ciigie icera ria president gitaro-ini gia gatagati. Kaunti cia Laikipia na Nyeri nicio inyitete ugeni President William Ruto duko-ini yake ya mbere ya icera ria kirima umuthi agithurima waki wa thoko, waki wa nyumba cia thogora wa thi, waki wa irathi mathukuru-ini matiganite, rundu mwena uruguria wa tabarira cia utambia wa thitima matura-ini. President Ruto kiuga ni hariire gukainuka agikorwo ndagakorwo ahingiirie muingi ciraniro kibarua kiria mamuheire. Si kama MCA hajafanya si mtampeleka nyumbani? Si mjumbe kama hajafanya si mnajua vile ya kumfanyia? Si senator asipofanya si mnajua vile ya kumfanyia? Si hata huyu Mutai asipofanya si mnajua vile mtamfanyia? Kwani nyinyi hamjui ya kwamba hata mimi najua kuna kile kitu mimi nisipofanya mimi najua vile mtafanya. Kwa hivyo hiyo kazi mmenipatia, mtafanya na bidii, mtashangaa. Hiyo barabara mmeniambia nijenge, nitajenga mpaka mtashangaa. Augite gutire gitaro agutigana thutha gwakinya ni gukinyaniria tabarira cia ukuria matura-ini. Siliundwa na kura yenu hii serikali? Ni kweli ama si kweli? Hii serikali niulize tena, hii serikali iliundwa na kura ya nani? Siliundwa na kura yenu? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani anisaidia kuunda hii serikali? Hamwe na tabarira iria president aruguritie thiini wa kaunti ya Nyeri ni utambia wa thitima uria ukinyanirio ni ruhonge rwa REREC na Kenya Power hamwe na title deed makiria ya 3 itura-ini ria Mwicwiri. Niambie watu wa Mlima Kenya, kwa sababu Jerusalem sio Narumoro sio Nyeri, ni mlima yote. Niwaambie tuko na takriban 8.3 billion shillings ya kuconnect sima mlima yo. Atongoria aria mauma hamwe na Ruto mwenini wake ari minister wa Girigasha Mutahi Kagwe, minister wa ukinyaniria William Kabogo, senator wa Nyeri Wahome Wamatiga na mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina makiuga matikuma thirikari-ini. No mwiro muikare nja mutige kuria nyama na niwe wina kahiu na nyama. Gitutukire mundu mugi ni gukirakiraga akaburabura. Mimi ulinipatia ukaniita ukaniambia Kenya ni moja na tujenge Kenya moja. Walikuwa na political title, leo ndio umedeclare wako na title deed za Kenya. Tigiro Dabogo orireago wathi tura tutigane nayo na mutumia mugi tora ikumbere ihoire na mutumia mugi tora hindi ya magetha tuikara thirikari-ini iriku. Kadu-ini Hainoru FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Nake senator wa kaunti ya Murang'a Joe Nyoto ni arutite mahitia miario ya President William Ruto ni kiraugite ni kuhitithia a Kenya hari uma wa kiria kiarire kingi gatagate gake na uria wari munini wa Rigathi wa Gachagua.
Nyuto ni agithitie kienemeria president ya kuga Gachagua ni amwitirie ihaki ria ciringi bilioni 10 niguo agateithiriria kumuhurira ndebe ithurano-ini nene cia mwaka wa 2027. Augite miario no ndere na uma kuona ona athiriti a Ruto makoretwo makiheana ithabu ngurani. For that time they told him they had to do it and he gave them his blessings. The other thing that he contradicted himself in is saying that Rigathi Gachagua was demanding 10 billion. Every one of you knows that there's a time Dennis Itumbi mentioned a figure of 6.4 billion. That the major test of truth is inconsistency. When there is no consistency, then it tells you it is not true. Ihindeni riu Nyuto ugite muoroto wa president ni kuhoria njata ya atongoria aria mareyumirie gicigo-ini gia Kirima, akiuga nikio aige ao mareheririo kamiti-ini cia bunge ona kuri uguo ni uritie muingi witikire kuiga thayo hindi icera ria president gicigo-ini giki. Na miario ya Nyuto yukite riri miario ya president William Ruto muthenya wa ira ya kuga ndari na muku na mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro na ati akoretwo akimurera kiuteti etumurete nganja gatagati ka muingi na atongoria gicigo-ini kiu gia Kiharo. Maugite miario ino ndiratwarana na giko giica ikuo gia gutunyukithia Ndindi gituro giake ta muikariri giti wa kamiti ya budget. Victor Kinuthia no haririirie riboti ino. Ndereti-ini ya nyumba cia mohoro hwai wa ira mutongoria wa bururi William Ruto araugire akoretwo akirera na gukuria mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro kiuteti ndeto ĩrĩa rumurite mawoni. Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza kwa siasa. The last discussion I had with the president of the country was before October of last year. No naguo muingi wa Kiharo hamwe na seneta wa Murang'a Joe Nyuto nimekireire nganja ndeto eno na kuga uiguano wa Ndindi na president Ruto ni urikitie guthinikana no hana mai maitikite amu matioyagirirwo. Ndenda gukuria atiriri ko tararirikana Ndindi ena tamu igire bunge ukiuga ni wa momentaga ena miaka eri akiingira bunge ria mbere wari deputy riu ni hindi uratuikire president ona ndugieterere ukinine miaka 3 ukiuga ni uramomentaga. No rugame president utwire uhusiano waku na Ndindi raisi ni uriku tondu nitugironire Ndindi kou Ndindi wa mutigaga handu nituonaga uria thiururukaga. Undu ungi urekirira nganja miario ya president ni kuona mbere ya icera ria president gitaro-ini kia Mount Kenya Ndindi akoretwo akiruguria imwe cia tabarira cia uthii wa na mbere iria irerikana ni imwe president aragirirwo guka kuruguria. Icera riake no tukumurania acere na thiruke guothe guothe tondu ni president wa Kenya no ithuĩ guka gutuninira tucau twitu tutiko tukinyitanira nake. Tige kugucia mwana witu Ndindi Nyoro ndoro-ini ria we uri no tige kunyitira kagoti ka Ndindi ugezi ati nigaguguthambia. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na watongoria kaunti-ini ya Kirinyaga na makiria ria manyitaga mbaru president William Ruto ni mahinyiriirie muingi kuiga thayo riri president agacera muthenya wa rucio mwena wa Ahiti Domba Kutus odumwe na tauni ya Kagio. Akiaria ri mwena wa Mwea mubunge wa gicigo kiu Mirima Ingi augite ena mwihoko president ni agakorwo akimurika mamwe ma mathina maria mahutitie muingi wa mwena ucio. Andu mothe maranjuria kana ni aroka Mwea no ngamwira atiriri Mwea ndaroka guku kiria ndaroka capital ya Mwea Wanguru guku tondu nikuo gukoragwo na population iria nene muno ni aroka Domba ni mwe Domba Nyangati vareve Ahiti Domba vave na center turaveirwo 400 million center ya goat semen collection nikugania kiria semen cia boli nikera to improve kiria dairy farming ya boli. And what do I mean? Kiganda kiu center it is the only one of its kind guteingi East and Central Africa. Na ke mubunge wa Kirinyaga ya gatagati engineer agacoki gitari akiaria rimwe na wake andiri ugite president aroka ni undu othi wa na mbere no ti uteti. Ita mutongoria wa bururi oke atutigire kiria aratutigira kwiraga mugeni ni ruwi na mugeni ni irathimo. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugitigana na icio ni ati minister mweru wa ugima wa mwiri Aden Duale ni aranire kwanika maritwa milioni 3 mandu aria makoretwo magiteithika na mbeca cia ruhonge rwa NHIF na njira cia Google.
Duale ugite turia ni miaya niyo matindikiriirie ruhonge ru kuhobokana kwaragia hindi ya kunyitwo geni ministry-ini yo ni minister wa maria marigicire Deborah Barasa na uria uranyitiriire ministry yo. Maya mathiite na mbere riria na maobitha ugima wa mwiri rungu rwa UHC marorũnganire riu makenda minister umwe kumurika makaya maria makoretwo namo kwa ihinda. Sam Njuguna atinda akirumanirira na ici. Seeing even the donor funds that are dwindling, we need to really work and gain the momentum that we need to have this implemented to the fullest. Ni uri urari minister wa ugima wa mwiri Dagitari Deborah Barasa akineana utongoria wa ministry yo kuri minister Aden Duale na uria riu ugutongoria ministry no thutha wa mogaruruku ndudu-ini ya minister kiumia githiru. Please call me bulldozer, but I'm not here to bulldoze over anyone. I'm here to remove roadblocks. I'm here to break bureaucracy and open up the space for health workers to do their job, for communities to be served, and for Kenyan health system to finally deliver. Minister Duale akirania ni kuhithuria maritwa maturia ni milioni 3 na aria augite nio marari muhinga thiini wa mutaratara mukuru wa marihi ma urigitani NHIF. When an audit was done on the system of NHIF, 303 million fake people who are accessing NHIF resources were found out. We know their names. Duale agitariria ari na ituge 6 na iria ekurutithia wira gutigirira ni agacirithia ruhonge rwa ugima wa mwiri guku bururi-ini. Haha akiranira mathire mothe ma mutaratara wa SHA maririhagwo ihinda-ini ria ciumia 2. The ICU and the HDU bed rebate has been enhanced to Kenya shillings 28,000 per day, while oncology package for cancer patients has been enhanced to Kenya shillings 550,000 per person. Hĩndĩ igongona rĩake rĩa kwamũkĩra matamu ma ũtongoria wa ministry ĩno, nao arigitani arĩa makoragwo magĩtungata rungu rwa mũtaratara wa ũrigitani kũrĩ andũ othe nĩyo UHC mekũhũrĩte kambĩ nja wa wabici ici. Makienda minister Duale gukorwo agitangikira makaya mao. Seth Panyako ni mwandiki munene wa ngwataniro ya manathi. Tunataka mambo yetu si yakatuliwe. Sababu ya pili ni kwamba mmeshafanya kandarasi duni kwa miaka ngapi? Kwa hivyo unalipo shilingi 50,000 na inakatwa. Ede minister Duale na uria waranirie na arigitani aya ameria ni egukorwo agithagania giikaro na anyiti itemi matiganite na ihinda-ini ria ciumia 3 ni egukorwo akiheana kihonia kiigie mathina mao. Na nimesema wanipe wiki 3 niongee na other stakeholders wakiwa na county government, niongee na national treasury, niongee na bunge, niongee na rais. Hakuna shida dunia hii haiwezi kutatuliwa. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njetagwo Sam Njuguna. Ngwataniro ya mung'ethaniro riu ni ihitite kuregana na kwamurwo kwa mwikiriri giti wa kamiti ya mihaka na ithurano IEBC. Wona President William Ruto aga kumakuruhania mihango-ini ino atongoria aria ni hamwe na Kalonzo Musyoka na Martha Karua maugite kamiti ya wamurani iri thiite na mbere na gwikia kabiro aria maramereria mata ite ngurani kamiti-ini ino nionanetie kugwithia ikiro ciaria marahungwo. Ni Joel Kimani wa Njuguna uratariria. Ndereti igie kumbo wa kamiti ya guthurima mihaka na ithurano IEBC ithiete na mbere na kuhiuha mwaho wa mung'ethaniro ugitongorio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na Martha Karua ukenda gukuruhanio mihango-ini iyo. Tuko tayari kuchukua hatua yoyote ile. Wale ambao walikuwa wanataka kuwa wenyekiti tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali. Aliwezi kuwa swala la upande moja, kwa sababu ukiwa ni upande moja basi Wakenya na dunia nzima itaelewa kwamba hii ni William Ruto Commission, na hiyo hatuwezi kuruhusu. The shortlisting process has left out Kenyans with credible qualifications and experience. It happened the same way with those who applied for chairperson. Quite a number of those who made the list have questionable credentials and some of them have partisan interests. Makiaria na andiki a mohoro mari mwena wa Nairobi matariirie mwena wa mung'ethaniro ukoretwo ugikio nja mihango-ini iyo na uho makiruta mahitia kamiti iria iratongoria mihango iyo ni undu wa kwaga gucabithia maritwa ma othe aria maranyotera wira kamiti-ini iyo.
Rwone ihĩngĩca nyingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. Mwahũ wa mũng'ethanĩro ũrĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩratongorio nĩ Nelson Makanda ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩra watho na kĩhoto rĩrĩa ĩracagũra makamishina hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC. Na tuna haki kwenda mahakamani sababu tuliweka ile ripoti kwenye sheria. Mawakili wetu wako tayari kuelekea mahakamani. Mheshimiwa Kalonzo, we challenge the IEBC selection panel categorically explain how Ms. Midivo and Katwa Kigen was shortlisted. We also urge the panel and anybody else who has conflict of interest. Kiwatho kamĩtĩ ĩyo ĩrĩ na thikũ 90 cia kũrĩkia mĩhang'o ya gũthũrima makamishina na kũmamũra. Mĩhang'o ĩyo ĩgĩtanywo gũtirihwo mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa mathukuru ma secondary marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria mĩbango yothe ya kwamũkĩra arutwo a kĩrathi kĩa grade 10 mwaka ũkĩte. Na thukuru-inĩ wa mũingĩ wa Devki ũrĩa ũrĩ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, mathomo ma CBC nĩ mambĩrĩirie gũkinyanĩrio ta ma arutwo gũbundithio gwaka nyũmba na maũndũ mangĩ matiganĩte. Moses Ngige nĩ acerete kuo na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa secondary wa Devki Ruiru no wĩcirie arutwo aya marĩ wĩra-inĩ wa mĩako, no ĩtĩkia kana ũrege gĩkĩ nĩ kĩrathi arutwo magĩthomithio kothi ya gwaka. Building construction mimi venye niliona naona kama inaweza nisaidia in the future, inaweza kuwa architect ama inaweza fanya mtu akuwe surveyor, inaweza fanya mtu bado civil engineering juu kuna measurements zinahitajika tu hapa. Hizo zingine bado hadi venye hii project iko kulingana na mimi building construction iko sawa kwangu. Ici nĩ imwe cia kothi iria ciĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa CBC. Arutwo angĩ makĩrĩma na gũthomithio kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Mũrutani mũnene Joseph Keiro akiuga mathomo maya nĩ maraharĩrĩria arutwo harĩ mũrutĩre wa wĩra. Mathomo macio mothe nĩ tũkoretwo tũmaintroducete kũrĩ ciana citũ, na nĩgetha ciana ici rĩrĩa cigũkorwo igĩthoma mathomo maya mahote kũgĩa na skills iria ingĩtũteithia kũgĩa na riba thĩinĩ wa bũrũri witũ. Arutwo a mathomo ma science nao makĩheo mweke wa gũthundũra na gũthondeka indo citiganĩte. Ũyũ arĩ Jane Wacuka. Ĩyo ya automatic briquette shower ĩrateithia mĩciĩ ĩrĩa matingĩhota gũkorwo na thitima, marahota gwĩthamba na maĩ mahiũ. Na hii kazi yote sisi kama walimu tumetiami kwa kuchipanga kukaribisha wanafunzi ambao watakuja kidato cha, tulikuwa na kidato sasa hivi tunaingojea grade 10 mwaka ambao unaokuja kwa mfumo wa CBC. Ede thukuru uyu ni ũgũmĩirwo nĩ wagi wa kompyuta cia kũigana. Arutwo a mathomo maya makĩhatĩkana harĩ kũhũthĩra kompyuta. Theory no tũgĩthomithie, no practical igakorwo ina challenge. Na turamenya kompyuta kũmenya kũmĩhũthĩra rĩ nĩ kuga mwana wothe ahutie kompyuta. Ahote kũmĩakia, ahote kũmĩoperate na maũndũ ta macio. Rĩu gwakorwo kwĩna challenge nene mũno. Tondũ tũkiuga nĩ tũgwĩka practical ya computer rĩ no tũgĩkire na shifts ciana igakĩgayano nĩguo mahote gwĩka, na hau hakorwo hena changamoto tondũ wĩna ciana hakuhĩ 200 rĩ wona harĩ ona nditi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na rĩu tũkũrekereria na riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria tabarĩra-inĩ itũ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na thĩna wa autism ũrĩa ũhotomagia ũhoti wa ciana kwaria na gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma aciari a ciana icio kũgũmĩrwo nĩ moritũ manene rĩrĩa maramarera. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩgakorwo ĩgĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ mũthenya wa rũciũ, anyiti itemi marenda thirikari ĩkĩrĩre kũrũmbũiya arĩa mena mũrimũ ũyũ ona makĩria gũthomithia arĩa maroraga ciana ici. Simon Nguri arĩ na riboti ĩno. Harĩ ciana twĩdifayo mwe ona autism theory, autism ti maũndũ maya mangĩtũigua nĩkĩo tũrutaga wĩra ũcio wa kũ make sure stigma ĩno nĩ yagwa thĩ biũ. Gũkũ bũrũri-inĩ ndari ciĩgiĩ watho ũcio mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka mũhĩtũku cionanagia atĩ gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 kĩa mũingĩ kana andũ milioni 2.2 mĩaka-inĩ ĩtiganĩte nĩo magũmĩirwo nĩ watho ũcio. Bũrũri wa Kenya ũkĩnyitĩrĩra namba 46 thĩ yothe, na ũguo mũgambo ũgaikio kũgĩa na mĩtaratara ya gũthaitĩra arĩa marĩ na watho ũcio thĩ yothe. Mawatho nĩ twĩkĩrĩte
Besha nicio turabatara cikerwo mungikorwo na right priority iria tuminyu mungituthikiriria ni mwagire gututhikiria to thini thua shari ni turasafa 100 million ithondeke irathi 12 in 12 counties. Ciama cia guthaitira aria mari na wathe ucio ciendekithitie kugia na watho ikiro-ini cia county kuona aciari aingi aria mari na ciana ta icio. Niĩ ta Chege wa Marato gũtirĩ watho ũngĩ thĩinĩ wa Afrika ng'ima tiga ũcio hĩtũkĩtie kaunti citũ ciothe kwambia Garissa ndambire kũrĩa Garissa twĩkĩrĩrwo budget wega president atũrore counties citurore cirore ciana citũ ciĩkĩrĩrwo mbeca icio thĩinĩ wa counties nĩgetha mahote gũthondekerwo an autistic block. Amos Kimani uria ni murutani munene thukuru-ini wa Kimaru Special School Nyandarua augite hari bata munene wa thirikari kuongerera kigina gia gutungata ciana iria cirĩ na wathe ucio. Tondũ kĩndũ kĩa mbere okaga atarĩ na social skills agakorwo nĩ ararega gutukana na arĩa angĩ mũno. Mwana ũcio ndarĩ thĩna wa communication, nĩ haipa harĩ kũigua, harĩ kuona, harĩ kũhutia. Atarani na aciari a ciana icio nĩ magũmagĩrwo nĩ moritũ maingĩ. Ũyũ arĩ Mĩrĩ wa Irimũ ũrĩa nĩ mũtarani wa maũndũ megiĩ mĩikarĩre mĩega o hamwe na mĩrĩre mĩega. Maingĩ nĩ makoragwo na changamoto ya mũkũrĩre wa meciria na mũno ningĩ ũhoro wao wa ngothi na orona rĩngĩ mahĩndĩ mao mũrĩre wake wĩna bata mũno. Nĩ wega mũno gũtua hĩndĩ yake ya kũrĩa hĩndĩ tarĩ na ngũmano nĩ tarĩ na inegene. Amwe ao nĩ mũno guthurania irio ahota kuona na aregete matunda. Nitukirore hari irenge niturore hari karati nigetha kindu kiria enda ndagatuike ningi wa gugikinyira. Koguo ni wega kwaga kwihingira wĩika na mwana waku. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Gure. Ni gatho muno Simon Gure na muthenya ta wa umuthi niguo ngwiraga ukuhiririe na nigetha tuthome. Ririkana murimu wa autism no unyite mwana o wothe na rikoragwo ri itemi ria muciari andu aria marigainie na society handu ya ruma gukorwo magithaitira mwana ta uyu na ni umwe wa mirimu iria hihi andu matataukagwo wega muno tondu ona andu aingi mati uthutukanagia autism, Down syndrome na murimu ta cerebral palsy. Hwaini wa umuthi gwenda ukuhiririe na nigetha tuthome na tutaukwo hamwe na ona wa bata muno makiria tumenye uria tungikorwo tugithaitira aria makiri na thina ucio. Mohoro kimurutio tugikorera muria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Nituigire kaunti ya Nakuru. Akenya ni moritio guthingata thayo muno makiri ihinda-ini riri urugari wa kiuteti uthiite na mbere na kwambatira ni ritana rikitio ni etikia adini ya Githiramu hĩndĩ ĩrĩa marakũngũagĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr muthenya wa ira. Kitu ambacho kwamba tunalilia ni amani katika nchi yetu, na amani ikipatikana kila kitu kitaweza kuwa kizuri. Kwa vijana na waomba waende wachukue vitambulisho, na vijana wadumishe kitu inaitwa amani, na vijana wasitukanane kwa mitandao. Hao ni wazazi wao na watabaki kuwa wazazi wao. Moritia a Kenya matigetikire kugayanio na mithingi ya dini kana ugabira. Taru ni ndi mugikuyu na ndo ndi muitheramu tondu gwikiragwo dini ino ya Githeramu ri ni arafu na ari angi koguo guku tukoragwo tunyitanite na Kenya nginyitana ta Itheramu gutingikioneka thina. Ndeto kimurutio kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Reke tumenye uria gũikaire Uasin Gishu County. Aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu ni mathiete na mbere gũikia makaya mao igũrũ wa gũthamio kwa ofici imwe iria marauga ithamitio kuma muciĩ-inĩ wa Eldoret nginya kũndũ kũraihu. Ũndũ ũrĩa marauga ndũmakenetie. Makiaria gũkũ Eldoret marauga atĩ rĩu nĩ marĩhũthagĩra mahinda maingĩ oro hamwe na mbeca nyingĩ gũthiĩ gwetha motungata macio kũndũ kũraihu. Na ofici maitũ ma thirikari marĩa ithuĩ tũronaga services ihenya mũno mothe matwarĩtwo na kũrĩa reserve. Rĩu ofici ĩrarĩ haha DC nĩ ĩratwarirwo Tarbo, ĩngĩ ĩrarĩ haha Pioneer ĩratwarirwo na kũrĩa thĩinĩ. Rĩu andũ maume taũni, umĩte rĩu ume Huruma ũke taũni nĩguo ũthiĩ nginya kũrĩa kũraihu gwetha services cia thirikari. Tũkaigua ithuĩ ta Gĩkũyũ gũtirĩ mũto
atongoria kana anene itu maraturora guku gwitu Uasin Gishu County oguo ri ni marore maundu ma guku na maturore ithuĩ nigetha riri magitwira undu kana magicoka gutuiguithia undu ri tukaiguaga tondũ matucukurikagĩra. Nimathiĩte na mbere kumenereria atongoria amwe kuma kaunti-inĩ ĩno makiuga atĩ matikoretwo makimatetera kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Murang'a County metumi ndigi maguru nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Mwikadidikite mweru wa ruhonge rwa kuramata barabara guku bururi-ini nĩruo Kera niwe Engineer Anthony Mwaura arauga thirikari kugerera ruhonge ruru ni gukorwo igicokereria barabara cia rami iria cianangĩkĩte uru miena ya Kandara na Gatanga iria ikoretwo igithumbura ikari miena ĩno na mithiĩre na makiria rĩrĩa maraumiria magetha mao. Barabara nimeambia nitawatengenezea na hiyo itaanza next week. Hata hii ingine MC ulisema ya kwenda Donyo Chege ya Kahaine kuringa kuduruka uguo ngeno ya Donyo ya Chege na mwangi athina wa barabarari mukanjira mutigathia gutwara bara mathiko-ini kana uthoni-ini mukaria kahora na ndiguaga na ndi mwanake we matui muteigua coco no ari wa kanitha wa Idi aritio we mukarara kihumbu-ini Gatanga. Inoro FM Ndeto Kimurutio kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Mwacio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Asanteni sana na nitwacokia ngatho muno kuri andiki itu othe a mohoro ni undu wa gugituceria matura-ini ngurani twagikorwo tukimenya maria magitinda. Oma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Na hatari gute mahinda imwe kwa imwe tukorwo tukirika thiini wa tabarira ya Ũtaũku hwaini wa umuthi na otogoda kugwetera ni ati umuthi tugukorwo tukirumbuya athina uria uikaine ta autism na ndienda kuwita murimu tondu ni condition na ona no age kumenya ati mwana ena condition ya autism tondu kaingĩ ona ukimurora uguo kiuga no age gutaukwo no hihi ni njui twathiathia ndagitari ni gukorwo agitutariria hihi ni dalili iriku ingituma umenye mwana hihi ni anyitetwo ni gathina kau na uria ufatie gwika ungikinya ati mwana ni anyitetwo ni gathina kau. Na maya ni mamwe ma mathina kana mirimu iria andu matakoretwo mataukitwo na njira nene muno. Ni ndakorwo ndagweta mirimu ta Down syndrome, mirimu ta cerebral palsy na kaingĩ rĩrĩa mirimu ĩrĩa andũ matarataũkwo kana andũ matangiuga murimu ũyũ ũrehagwo nĩ kĩna na ũrigitagwo na njĩra ĩno neno nĩ tuonaga kwĩna ũhoro mũingĩ mũno wa stigma kana mũthutukanio. Ũkaiguaga andũ mangĩremwo nĩ gũtarĩria kiria kirehete murimu muna methagĩrĩra itumi makauga kana hii ni undu gwathirio ũũ no na nikio ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rwakorirwo rũkĩiga keheri mũthenya ũyũ wa gũkorwo mũingĩ ũgĩthomithio igũrũ rĩa mĩrimũ teno na nigetha mũingĩ ũgataũkwo na to gũtaũkwo tu ũkamenya itemi rĩao mangĩkinya hihi mena mwana ta ũyũ nĩ rĩrĩkũ. Na ndĩrakwĩra ũkoragwo wĩ ũnyitanĩri wa andũ othe wa honge itiganĩte, mũingĩ, aciari, andũ community, mathukuru. Tarĩu no njokie ngatho mũno tondũ nĩ njũĩ kũrĩ thukuru imwe cikoragwo ciĩna uhoro ũcio wa kuhĩmbĩria ciana iria cirĩ na tũmaũndũ ta tũtũ twa mwanya na makama integrate thĩinĩ wa gĩthomo. Na ukoragwo wi undu mwega muno. In fact ni ciana ciakwa nicio iradirikanagia ati ikanjira wiki ino ni kiumia kia World Autism tondu thukuru yao ni makorwo magikuruhania ciana icio cingikorwo na tumaundu special na magaikorwo mataukitwo na ni undu tubatie kuhimbiria nginya mathukuru-ini maitu mothe mari ma muingi kana mari kiumbe na nigetha ona ciana iria ingikorwo itari na thina toyo igataukwo cirio nini cikamenya ati ciana ici no tao na uria hihi mena maundu ma mwanya na uria hihi mabatie gukorwo magigikuo tondu mwana ucio ni abataraga hihi attention ya mwanya hetu maundu atabatie gwika na hetu uria abatie gwika. Uguo riria ona mwana ataukwo ari munini undu ucio ni ukago ninite kiundu kiu gia stigma na ona mwana tocio akona ni etikirikite thini wa society yona muciari wake kana mundu uria muroraga agaikorwo na ihinda ihuthu riria aramurira.
Na mũrimũ ũyũ wa autism kaingĩ gũtuĩkaga ũnyitaga tũmwana gũkĩra tũirĩtu, thona tũirĩtu no tũkĩnyitagwo nĩguo, na nĩ gwenda ataramu arĩa twĩnao matũtarĩrie hihi nĩ kũĩkaine nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũyũ, tondũ twĩragwo mwana aciaragwo naguo, na no twende kũmenya ũkoragwo ũkĩmanĩnjwo atĩa kana ũrigitagwo atĩa, kana hihi nĩ ũrigitĩkaga, na ĩkorwo ndũrigitĩkaga rĩ mwana akoragwo akĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ. Na mũno hwainĩ wa ũmũthĩ no nyende tũrongorerie ũhoro wa mĩrĩre kana diet, tondũ nĩ ya bata mũno rĩrĩa wĩna mwana wĩna ũndũ ta ũyũ. Ũhoro wa diet na mĩrĩre nĩ wa bata mũno makĩria, noguo ndĩrakĩhoka atĩ mau mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo. No ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe nawe no ũkorwo kĩũria, ngwĩrire mũthenya ta wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ mũthenya mũno wĩ wa gũthoma, gũthikĩrĩria, gũthoma, na nĩgetha tũgagĩtuĩka a gũtaũkwo. Na nĩkĩo nginya ũrũmwe wa mabũrũri na WHO makorirwo makĩiga keheri kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ gĩa gwĩcũrania ciĩgiĩ thĩna ũcio wa autism. Utauku. Na nĩndĩrakena nĩ kuona andũ aingĩ hihi nĩ mena idea ya thĩna ũcio wa autism. Ta rĩu hena mũndũ ũranjĩra arwaru arĩa mena autism nĩ nginyagia marore irio mũno iria mararĩa. Ũcio nĩ mũthuri wa Inaina kuma Kiambu. Na John Muthogani na Thu akauga andũ arĩa mena autism matibatiĩ gũkorwo makĩamũkwo. Na nĩguo twakorwo twaria ũhoro wĩgiĩ stigma. Nake Paul Mwangera auga no ende arigitani mamũtarĩrie wega thĩna ũcio wa kũremwo nĩ kwaria umanaga nakĩ. He mũndũ wĩtagwo Mũcio arauga we aikarĩte mĩaka 33 atarĩ aria. Nĩ gwenda Mũcio korwo ũgĩthikĩrĩria mũno ndagĩtarĩ nĩgetha ũmenye hihi agĩtarĩria dalili kana hihi no cikorwo ikuhanĩrĩirie. Na ndũmĩrĩri ingĩ nyingĩ mũno. Ĩndĩ ũkũnjĩtĩkĩria rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ Esther Muchiri. Ũyũ nĩ mũtaramu wa mũrimũ ũyũ wa autism, kana nĩ akoretwo agĩthiĩ gathabarĩ na andũ arĩa mena thĩna ũyũ wa autism, na nĩ egũtũtarĩria hihi thĩna ũyũ umaga nakũ, na mũndũ angĩhota atĩa gũkorwo akimenya hihi kana notice mwana wake ena dalili cia thĩna ũcio, na no twende kũmenya ona therapy iria ciana ta ici ikoragwo ikĩgerera. Karibu sana Jathani Kamau, na ũgĩtũnyitithanie na ndagĩtarĩ Esther na nĩgetha agĩtũthomithie hau hangĩ. Waini mwega Fidelis Wang'ang'ana nĩ mũtongo wa. Nĩguo ũcio tarĩ Sam, tondũ na Sam nyuma nake raini-inĩ nĩ ngwendaga tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake, na ngwĩciria tondũ Sam niwe wĩ raini-inĩ niwe tũkwamba kũhe mweke ũcio. Jathani nĩ egũka baadaye. Sam turehere mũtaramu ũcio na nĩgetha agĩtũthomithie maingĩ. Ndĩona andũ mena ciũria nyingĩ mũno na nĩnjũĩ nĩ mekwenda gũkorwo magĩtaũkĩrwo nĩcio. Karibuni Sam. Rĩrĩa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ ũyũ tũkĩmũrĩka igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa autism. Ũmũthĩ ngũkorwo ngĩkĩaranĩria na ndagĩtarĩ Esther Muchiri na nĩgetha agĩtũteithĩrĩrie gũgĩtaũkwo igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ na ũrĩa tũngĩhota gũkĩwĩgitĩra. Na atarĩ kũrĩa marĩ ngungo ngĩkĩnyita ndagĩtarĩ Esther ũgeni gwa ceceni Noro FM ageithie mũthikĩrĩria mbere ya tũgĩkĩrikĩte ndereti-inĩ itũ. Nĩ ngatho mũno Njũgũna nĩ kũnyita ũgeni gũkũ mũciĩ wa Noro FM hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Marĩtwa njĩtagwo Esther Muchiri wa Maĩ na ndĩ mũtaramu wa maũndũ ma neurodivergent kana conditions iria iaffectaga brain ta autism, dyslexia, ADHD na condition ingĩ. Tũkoragwo na organization ĩtagwo Bloom Dyslexia Center na tũkoragwo harĩa Mountain View School nĩkuo wabici citũ irĩ hakuhĩ na university ĩtagwo USIU. Ndagĩtarĩ tũgĩkĩambĩrĩria ndereti ĩno rĩ, no twende ũtarĩrie mũthikĩrĩria witũ rĩrĩa tũragĩkiuga mũrimũ wa autism rĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ kana nĩ mũrimũ ũhana atĩa? Autism kana condition twĩtaga autism spectrum disorder nĩ condition affectaga brain ya mũndũ na mũndũ aciaragwo nayo. Koguo mwana aciaragwo na autism, ndũngĩgĩa autism wĩ mũgima kana already wĩ mũciare, nĩ tondũ mũndũ aciaragwo ena brain ya autism, tondũ maũndũ megiĩ brain
brain yaku igakorwo ni yaciarwo ina reka tuwete wathe ina kawathe fulani. Na hihi ndagĩtarĩ rĩ nĩkĩ gĩkorwo gĩgĩcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ wa autism? Autism rĩrĩa yamenyeka kĩrĩa kĩmĩkosaga kana kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ kana mwana aciarwo ena autism, ũtuĩria kana research no irekwo, no kwĩ maũndũ twĩtaga risk factors marĩa rĩngĩ nĩ makoragwo me genetic, na genetic tũroiga nĩ atĩ ũgakorwo hihi angĩkorwo family-inĩ yanyu kana rũruka rwanyu kwĩ na mũndũ wĩna autism, gene ĩyo nĩ passable kuma kwĩ mũndũ ũmwe wa family nginya kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ ũhũthũ mũno family ĩna mũndũ wĩna autism atĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ kana andũ angĩ a family ĩyo mangĩciarwo mena condition ĩyo nĩyo twĩtaga hereditary factor. Risk factor ĩngĩ nĩ environment, mũno nĩ gwĩkũagwo mũno especially mũtumia ena nda angĩtuĩka exposed to some toxin kana thumu, na mũno thumu ũrĩa twĩtaga lead na mercury nĩ cukagwo mũno ta gĩtũmi kĩa hihi mũtumia ena nda angĩcihihia na irio ikinyĩre mwana nĩ irĩkosi thĩna ũyũ wa autism. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mwana agĩkorwo agĩkĩgũmĩrwo nĩ ndwari ĩtiganĩte nĩ ĩkoragwo ĩgĩkĩonania ndariri itiganĩte. Hihi rĩrĩa mũndũ agĩkĩrĩ na condition ĩno ya autism rĩ nĩ ndariri ta irĩkũ mũciari egũgĩkorwo agĩkĩona nĩgetha akũrane mwana wake agĩkĩrĩ na mũrimũ ũyũ wa autism? Mwana wa autism ndũngĩmũrora ũguo na maitho ũmenye ena autism. Ndarĩ physical features cia gũkwĩra ena autism. Mũno ũrĩmenya na tabia kana na tũmĩtugo ũkuona tũtahanaine na twa ciana iria ingĩ cia kawaida, kana mwana ũcio rĩu wamwarĩria wone ndararia no nĩarakũigua tondũ ti gĩtumumu, tondũ autism ti a hearing impairment. Mwana ũcio hearing functions yake aingĩ ikoragwo nĩ njega biũ, nĩarakũigua no ndarĩ na ability ya gũgũcokeria. Kĩũria kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩũrio na njĩra nene ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ mĩrimũ mĩthemba ĩtatũ. Hena ũyũ ũragĩtwo autism, harĩ na ũrĩa ũngĩ ũgĩtagwo cerebral palsy, na harĩ na ũrĩa ũngĩ ũgĩtagwo Down syndrome. Hihi tũteithie gũgĩtaũkwo igũrũ rĩgiĩ ngũrani ya mĩthemba ĩno ĩtatũ ya mĩrimũ. Condition ĩngĩ andũ ma-confusaga na autism nĩ cerebral palsy, na ĩno nayo nĩ condition ĩno tiganu mũno na autism, tondũ cerebral palsy maita maingĩ nĩ gũkũringana na part ya brain ĩrĩa affectedwo, no nĩ ũkoraga maita maingĩ cerebral palsy nĩ kosaga thĩna wa gũthiĩ. Ũgakora ciana nyingĩ ciĩna kana andũ aingĩ mena cerebral palsy either nĩ arathiĩ agĩthuaga tondũ rĩngĩ mwena ũmwe ũrĩa wahutirio nĩ brain, okorwo nĩ mwena wa ũmotho nĩ ũgũkora kũgũrũ itha nĩ gũkuhĩ kana ona guoko nĩ gũkuhĩ, ona gait yake kana kĩrũgamo gĩake gĩgatuĩka affected. Angĩ magakorwo ona matirĩ na ability ya gũthiĩ, koguo makoragwo wheelchair-inĩ. Oro hau ndagĩtarĩ rĩ no twende ũtũtarĩrie ũrigitani ũrĩa ũgĩkoragwo ũgĩkĩheanwo wa gũkĩgirĩrĩria kana wa gũkĩgeria gũkĩrũa na condition ĩno kana na mũrimũ ũyũ wa autism. Treatment ya autism ti treatment mũno ya ndawa, tondũ autism ti mũrimũ o ta ũrĩa ngugĩte hau kabere. Ĩno nĩ condition ya brain ũrĩa yũmbĩtwo, na koguo nĩ ũkoraga maita maingĩ treatment ya autism ti ndawa. No akorirwo mwana ũcio autism nĩ ũkĩte na other medical issues, tarĩ nĩ ngugĩte ũhoro wa convulsions kana seizures, ũgakora mwana ũcio ena ndawa cia anticonvulsant. No maũndũ maya mangĩ mothe challenges ingĩ ciothe ndoiga, okorwo nĩ ta maũndũ ma hyperactivity, okorwo nĩ maũndũ ma attention issues, okorwo nĩ maũndũ mau twoiga ma sensory issues, icio ciothe treatment yacio nĩ therapy, either speech kana ona maũndũ ma speech na language, either speech therapy ĩyo nĩ treatment plan, tũkĩmĩte treatment no thikĩrĩria itũ maikare makĩmenya tũtiraria ũhoro wa ndawa. Nĩ speech therapy, occupational therapy na maũndũ marĩa mangĩ nĩ maũndũ megiĩ cukuru, atĩ mwana ũcio ena okorwo nĩ ta mwarimũ trained na special education. Nĩ ngatho mũno makĩria ndagĩtarĩ Esther Muchiri nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku gũkũ gwa ceceni Inooro FM. Ĩndĩ na mangĩ no kũhũrĩra mwaro kũrĩ Fidelis Wang'ang'a, nake nĩgetha agĩgĩthiĩ na mbere na marĩa mangĩ agĩkĩrĩ na mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Roy Sambu gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Fidelis. Asanti, nĩ ngatho mũno Sam, na ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ ndagĩtarĩ Esther. Nĩ wĩra mwega marakĩruta wa gũthiĩ karũgendo kau na ciana icio citũ cina thĩna ũcio, gwata mũno aciari, tondũ nĩ ndĩramenya no ũndũ wa bata mũno harĩ ũndũ wothe nĩ aciari kana caregivers kana mũrori wa ciana ũrĩa wothe wĩikaraga na mwana ta ũcio akorwo ataũkĩtwo ũrĩa agĩrĩire nĩ gwĩkwo, tondũ kaingĩ ũkoraga mwana ta ũcio ona no
akorwo akihinyiririo muno to ndaramenyekana twaheo dalili ni ndagitari wa mbere twerwo niguaga mwana ucio eno hoti wa kuigua no aremwo ni gugucokeria ndarahota gukwariria ugo no aririe mwana wonage kai ataragucokeria hihi mutwire cira na hihi ni thina ucio naguo mikire ya maundu ni agweta kindu gia bata muno gitagwo hyperactivity na kaingi ciana nyingi ciana hyperactivity ciana ikora nginya ikihurwo muno mwana urona ndarahorera wa muikaria handu thi no we araruga ite iguru araruga nginya metha nderehorera oko ni kanitha ndangiikara thi eguikara kiumaga gikaga tumaundu rekei tutigage kuhiuka gutwira cira ciana tosh kana gatwira muciari cira kauga uri ona ndahotaga urara mwana wake tondu mwana wake ndahoreraga ndari mitugo rekei tutige gutwika agutuagira cira aciari kana ciana kuga mwana ucio ndathomithitio mitugo no akorwo ena thina ucio wa hyperactivity na haha ni tuguka to ni hotororete tondu mwana to ucio ona ni kugiaga na ciana cina hyperactivity na ringi ona ndari na thina wa autism kana mathina mau mangi twakorwo tukigweterwo no he kindu gia bata muno na ciana ta icio ni mirire tondu iria turahe ciana citu ni itemaga itemiria bata muno hari uria cigukorwo cigika maundu na ni twero murimu uyu kiria wikagwo ni kendiga kuita murimu ni thina ti murimu thina uyu kiria wikagwo ni therapy kuringana na dalili iria mwana arona ni uko ni kwaria remetwo akaheo speech therapy akonio kwaria okorwo ni hyperactivity agacenjerio irio akaheo irio citegutuma aikare na mayu muno kana akirugarugaga muno na niho gwenda tuthie tondu riu gwenda twombe tunyitanire na muthuri umwe kuma kiungano kiwekaine ta Autism Society of Kenya giki ni gikundi gia atumia kana amaitu aria mokire hamwe mena ciana ta icio makiumba gikundi giki na nigetha mahote gukorwo magithomithio makimenya uria megukorwo makirera ciana ciao na ni mateithĩtie andu aingi muno ugo njitikiria riu nyitania na Jathani agiturehera umwe wa officer thiini wa gikundi giki na kiria gwenda ekirire muno ona ni gutwira ciana iria cina thina wa autism ifatie kuria diet ihana atia. Karibu sana Jathani. Ni gatho cia mwanya Fidelis atogwetairia muthenya mothe turakimurika horo wigie murimu wa autism na gikire na murugamiri wa mifango thiini wa gikundi kia Autism Society of Kenya kuria ngwamba ndimuhekanya gaka abe etaburukie njitagwo muthiri wa Chege na ni program manager wa Autism Society of Kenya. Bona Chege taturaria horo wigie gikundi giki kia Autism Society of Kenya. Autism Society of Kenya mbiririo mwaka wa 2001 ni aciari aria mari na ciana ciari na wathe matere agu na yatongoretio ni mutumia yitagwo Felicity Nyambura Ngungu nawe athomete nutrition na mwana wake niwe mwana wa mwali niwe wari na thina ucio witagwo Safari. Na kurikana ule mukoretwo mukiruta wira thina wa gikundi kia Autism Society of Kenya ni njira riku ira njega ya kuramata mwana uria wina murimu uyu wa autism ka ena wathe ucio atakinyitie miaka 3 na kaingi ni ndagitari aria metagwo developmental pediatricians kana psychologists. Wakeri ni kuiko appropriate therapy iria iganire ikagwo ni occupational therapists itagwo sensory integration na kuheo diet iria nayo yagirire na aciari magathomithio nyamu itagwo na githungu skills training program for parents and caregivers. Wakana magathi assessment ya educational assessment ikagwo ni EACS educational assessment resource centers personnel. Bwana Chege mwana uria wina autism afatie kuria irio muthemba uriku? Mwana autism ndagirwo ni kuria irio iria ikoragwo na wheat products na nicio mandazi tukiana example ni mandazi, cones, cakes, chapati, bari, biscuits na indo ta icio ona mugate wa white kana brown icio ciothe na ndagirwo ni kuria kindu kina iria yogurt, cheese, Milo, Ovaltine, margarine ciothe ni indo njuru nake tondu ni magiaga na hyperactivity makaruga kiungo konaga riu ni atuika very active ena maundu
areka atagirwo ni gwika ekoguo icio ni trigger hyperactivity. Mwana wa autism ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa matunda ma apple, machungwa, grapes, ona tomatoes, berries, apricots na lemons na graped fruits. To nacio no imũrehagĩra thĩna ũcio. Ona sausage ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, ona tomato juice, indo ciothe ikonainie na maũndũ mau ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Na ingĩ nyingĩ tutangĩhota gwĩka atĩ haha ta matunda ma bananas, ona hoho na tomatoes ni twagwetwo na sugarcane. Mwana wĩna autism abatie gũthiĩ cukuru irĩkũ, na kwa maoni maku Chege nĩ atĩa thirikari ĩngĩka nĩgetha ĩhote gũteithia ciana icio? Autistic children ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thukuru iria establishĩtwo ina units ya autism ta City Primary School, Kasarani Primary School, St. George's Ruiru na Mugumo-inĩ Thika. Icio nĩ unit iria ithuĩ enyewe wa establishire. No thirikari ndĩrĩ units cia autism ikoretwo establishĩte at all. Koguo ciana cia autism nĩ ikoragwo na thĩna mũno igĩcaria kũrĩa igũthomithĩrio, na nĩ morũraga mũno na macokaga magathiĩ thukuru private igoro mũno tondũ nĩ metagio mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ monaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka. In year 2018 Autism Society of Kenya nĩ yandĩkĩire parliament heane mbeca milioni 100 every year nĩguo makoragwo ma establish these units, na nĩ ciokire in the year 2021 igĩtwarwo gwa Kanjũ. No rĩrĩa twaririe na Kanjũ na ministry ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ũhoro ũcio tũtiaiguanire tondũ nĩ macenjirie the objective magĩcenjia the vision ĩrĩa twandĩkĩte thĩinĩ wa application ĩyo twatwarire parliament ndeke approve ithuĩ tũkĩeheria tũtimenyaga ũrĩa mbeca icio tumagĩrwo ona ũmũthĩ. Ningĩ tũkoretwo tũkĩona kana kũigua ciana iria cina autism imwe cikiamũkwo na ingĩ cigĩtukanio thĩinĩ wa matũũra. Nĩ atĩ ũngĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno? Ciana cia autism ina stigma nene mũno. Ya mbere nĩ families na communities ona aciari kwaga kumenya thĩna wao nĩ ũrĩkũ, nĩ wathĩ ũrĩkũ wĩtagwo atĩa. Agatũra thiũrũrũkaga athiĩ thibitarĩ akerwo tigana na mwana gũtinda ũkĩrũria mwana nĩ kwaria atararia nĩ aria aicoka kũmenyeka nĩkĩ nĩ anikinyirie mĩaka 5 mĩaka 7 rĩu ndangĩhota agakorwo harĩ haritũ mũno kũmũcenjia. Wa kerĩ nĩ kũrĩ andũ maugaga marogete rĩu magagĩthiĩ kuona arĩa marogoraga atĩ nĩguo mwana ũcio agĩtige kũrogwo, angĩ makerwo mathiĩ makahoerwo na no wega kũhoya, angĩkĩhoerwo ahone no wega, no tũtionete honete ona arĩa mahoyagĩrwo. Na kaingĩ aciari nĩ matiganaga, mũthuri akora akauga gũkũ gwitũ gũticiaragwo ciana cia mũthemba ũyũ arĩa na mwana ũcio. Nĩguo kwendekana na thĩinĩ wa gũkorwo ĩyo ĩgwĩtwo Parents Skills Training Program ĩrũrwo out, na nĩyo twendaga ĩkorwo ĩrĩ imwe kũrũrwo out rĩrĩa twetitie mbeca kũrĩ thirikari ya Kenya. Icio raigua twehereire rĩrĩa vision yacenjirio nĩ Kanjũ, National Council for Persons with Disabilities. Nĩ ngatho mũno Chege nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na nĩndikĩ na ũndũ ũngĩ Fidelis ngĩcokia mwaro kũrĩ we mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Jathan Kama na tugacokia ngatho muno ni atuthomithia na ndio kana ni wathikiriria wega muno muciari uhoro wa diet, uhoro wa no ni undu ria ndaigua wi wa bata muno ni ati wewe muciari wewe caregiver ni urabatara githomo kia kwamba kumenya uria mwana ucio fatie kumufacirira irio ufatie kumuhe, ona ningi uhoro wa therapy. Na ni uria ingiona wagirire muno makiria ni ati ungikorwo na mwana to ucio wina mathina ta macio twakorwo tukigweterwo, okorwo ni autism, okorwo ni condition ire getagwo ADHD, ni wega ku reach out kana gukorwo ugiethana na aria makoretwo mari muhari-ini wa mbere guteithiriria aramati ya ciana kana aciari gukorwo magicitangikira. Tariu ni njoe gikundi kimwe kia mutumia murata witu witagwo Mrs. Muturi Muiro kana Njeri wa Muturi gitagwo Infinite Child Foundation, ni kimwe gikoretwo gigiteithiriria aciari aria mena ciana cia muthemba ucio na gikoragwo haria Buruburu Kinderstart School, Buruburu desia ni Buruburu phase 5, na ungikorwo na bata o wothe wa mwana waku gwikwo therapy kana hiyo na gugitarwo ni twaigua ni urabatara kumufacira na njira nene muno, no ukorwo githie gwikundi ta icio kiu gitagwo Infinite Child Foundation kiramatagwo ni Njeri wa Muturi wa Muiro na ikoragwo haria Buruburu Kinderstart School, Buruburu phase 5, kana gikundi giothe gingikorwo gikihana utungata ta ucio na nigetha utuike wa guthomithio na nigetha hote guteithia mwana ucio. Njokie ngatho muno kuri we wothe wakorwo kinyitania na ithuĩ hwaini wa umuthi. ni twathoma na ni tũgũthiĩ na mbere na guthoma tondu ni nginya tutaukwo nigetha tuhote guteithia ciana ici. Gĩa na hwaini mwega. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku.
ceceni hakuhĩ nawe. Atha, we tũgwethete gũtirĩ kũndũ tũtagwethete baba itũ gũthire atĩa? Makanitha. Uma kanitha. Niĩ na niĩ ndĩrenda kũmenya wĩ mwena ũrĩkũ. Gĩthũrai kĩrĩkũ? 45 ha. Kwĩna rĩrĩ. Kibo Primary School. Kibo Primary. Niĩ na niĩ nderwo nĩ mũturi wa mũirũ ndikae kuma haha itagwethete. Wĩkaga atĩa mũtũrĩre-inĩ waku? Yes, Nyox Lile. Atha wĩtagwo Atha ũ? Atha Kahare kwanyu gĩcagi nĩkũ? Kũndũ gĩtagwo Kĩrure Kangema. Kĩrure? Ũraire? Nĩ kuo njikaraga. Wĩkaga atĩa? Kibaru hapa na pale. Hĩndĩ ĩrĩa mũturi wa mũirũ augire 1.5 million nĩ ikũheanwo. Niĩ na niĩ ndaneo namba ĩyo nĩ mũturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Uvoma kanitha ũrĩkũ? Catholic. Bas, ũmũkumia Yesu Kristo. Ũmũkumia Yesu ciothe. Congratulations. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gũra voucher yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241, account number wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mugambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo nacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia. No ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maito merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 14 kũringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Embu. Mũrĩmi ũngĩkorwo wĩna mũgũnda na mũno makĩria ti mũgũnda mũnene, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũngĩka naguo. Nĩ kũrĩ andũ marĩmaga indo makagetha, nĩ kũrĩ andũ marĩmaga mahiũ, no mũgũnda-inĩ ũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ gũkũ Gakwegori na gũkũ nĩ Embu. Noyo aciarithanagia mũno ya macadamia na mulwa, we nĩ mũtaaramu na no akwĩre ũkũhanda marĩkũ na ndũkahande marĩkũ. Macadamia tuko na types mingi, but types zile zimequalifyiwa na Carlo za kupanda Kenya ni 4. Zile zina economic value ya kutosha: Murang'a 20, Embu 1, Kirinyaga 15 and Kiambu 3. Hizi 4, moja iko na sukari mingi kiasi na processors waipendi vile, that is Kiambu 3. Na vile sukari iko mingi ndio mafuta inakuwa kidogo, na ikichomwa inachomeka kidogo, inakuwa haina ile weupe wa kutosha. Hizi 3 zimebaki, tunatoa Kirinyaga 15 kwa laini kwa sababu ina mature a little later, na ukiharvest by shaking ile tumezoea haikuangi imekomaa vizuri. Lazima ungojee ianguke iwe imekomaa vizuri. Wakati nuts zinakuwa tayari, Kirinyaga 15 na zingine zinaonekana ziko tayari sawa, lakini ukishake mti, mbegu ya Kirinyaga 15 ikianguka chini haikuangi imekomaa ya kutosha, na ikiangusha yenyewe iko na conversion rate hata better than the other two. So ikiwa tunaweza kuachilia ikae kwa shamba ianguke yenyewe, even the processors wanaipenda kuliko zingine. Conversion rate yake inaweza kupanda to a surprising 40%. Hizi zingine mbili are sort of types, Embu 1 and Murang'a 20. Murang'a 20 inashinda zote kwa sababu nati zake ni kubwa, keno yake imejaa mafuta na ni kubwa. Hata mtu ukipanda kwa shamba uko maridadi, inanawiri vizuri kwa different ecological zones. Nayo Embu 1 iko na uzuri wake. Quality ya keno ni kama Murang'a 20 to some level, lakini ni ndogo kiasi, lakini uzuri wake inazaa matunda mingi, so ina cover for loss of size by numbers. Na uzuri mwingine wake ni mzuri kwa intercropping because canopy yake ni conical na inaweza kupanda hata kwa kahawa. Ya Murang'a is a bit umbrella, maridadi kwa macho, inaweza funika kahawa kiasi, so yake tupande kwa mipaka na kukata mabenches katika kahawa. Mundu areke atutarĩrie ũhoro wa macadamia
thĩinĩ wa Kenya. Tukiongea saa hii, Kenya ni namba 3 kwa kuproduce macadamia kwa dunia. Namba 1 ikiwa Australia, namba 2 ikiwa South Africa, Kenya namba 3. Sasa Kenya tunaonekana tutapanda more because there are new lands in Kenya that have embraced macadamia farming. Traditionally we are farming around the mountain, Mount Kenya, but now the Rift Valley, Westerns, where there are very good rains, better rains than even the mountain area, are doing macadamia farming in large scale. If you have land more so in the rift areas that coffee can do well, you are encouraged to plant this. Mulwa Lewaria na arĩmi anini. Mkulima wa kawaida tunalima eka yetu mahindi. Ukipiga hesabu vizuri utakuta ukiuza ile pesa unapata hapa ni ile tu uliweka kwa ukulima. Utakuta ni kama hujafanya anything. Lakini ungekuwa umeweka miti 2, 3, 4 kwa hiyo shamba yako, bado utalima hiyo mahindi, utalima maharagwe na mwishowe utavuna kwa hii miti, na ukivuna kwa miti hiyo ni kama sure profit. Otherwise hiyo ingine ilikuwa tu ya kufanya kwa sababu neighbors wanafanya. Ni wega kuga ona tunge kurima macadamia mabũrũri marĩa tũrigainie mo nĩ maingĩrĩire ũrĩmi ũyũ. Nchi zingine za East Africa have started farming macadamia. We have taken our seedlings to Ethiopia. We have taken seedlings to DRC, Rwanda and Uganda. Kenya is leading in the same, and the world market is so wide we cannot satisfy the market. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua no njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Mulwa na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ nĩguo wa mbere aheanage kĩrĩra kĩgiĩ natharĩ cia macadamia, na wa kerĩ kĩrĩra kĩgiĩ macadamia ona to gũkũ Gakwegori Embu no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Namba ya Mulwa nĩ ũndũ waku we ũngĩenda kwaranĩria nake nĩ 0723 910 615 0723 910 615. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Gakwegori, gũkũ nĩ Embu, njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuka mũrĩmi nĩ ekũbatarania rĩ igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekĩrwo mirimu hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona to ũguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema.